Mũrata wa Ngai TV. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marurui. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe. Igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Nawasalimia wote mahali popote mlipo, na waalika hapa. Mimi naitwa Nicholas Muthomi Murithi, nikiwa chairman hapa wa wanabodaboda hapa Thika KCB. Tunawaalika kwa Mũrata wa Ngai TV, huwa ni wika. Nawaambia msikani kwa TV zenu, mjione hiyo station iko na mambo muru, mambo mzuri, mambo fiti, mambo ya Mungu, mambo ya Injili. So nawakaribisha msikane TV zenu, muangalie hiyo Mũrata wa Ngai ikuwa ni wika. Karibuni nyote. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na inya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Niwe mũrata wa mami ũrĩkũ agakũhĩngĩce Athamaki wa kerĩ mwango ithathatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na inya Inĩ rĩa Samaria kwagĩire na ng'aragu Mũthamaki Beni-Hadadi akĩrigicĩria itũra akĩenda kũrĩtahithia na kũrĩtunyana nĩgetha rĩgwatĩre atahe andũ aku. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩrĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩre nĩakũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩe mwana nĩahithĩte wake. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga, mũndũ wa nja warĩ andũ igũrũ akĩmuona, akĩmwĩra mwathi wakwa korwo ndetĩkĩrĩka, ũndorere thĩna wakwa, ũndorere kĩhoto. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩre nĩakũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩe mwana nĩahithĩte wake. Mũthamaki agĩkĩũria mũndũ wa nja ũcio, ingĩgũteithia nakĩ angĩkorwo Ngai waku ndangĩhota gũgũteithia na ndirĩ na kĩhihĩro kĩa ndibei ona kana gĩthĩĩro kĩa ngano. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩre nĩakũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩe mwana nĩahithĩte wake. Agĩthaitha mũthamaki akĩmwĩra mwathi wakwa, ndungata ya mũndũ wa nja ndagũthaitha he kĩhoto, he mũtumia tũreranire tũrĩe ciana citũ, atwarĩkia kũrĩa wakwa nake arahitha wake. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩre nĩakũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩe mwana nĩahithĩte wake. Mũthamaki nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, agĩtembũranga nguo akĩhumba ikũnia, o nginya andũ othe magĩũka nĩguo maigue ũhoro ũcio, agĩtua itua rĩa kĩhoto mwene mwana akĩmenyeka. Ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩkana, ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo, wĩre nĩakũmenyaga mũrata wa ma nĩ ũrĩkũ, ndakwĩra mũrĩe mwana nĩahithĩte wake. Arogocwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna hinya wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda Ngai ahe anjarahũra nĩgetha njarie mũgambo wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa wee Ũkĩte nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue mũgambo wa Ngai, na twathĩkĩre Ngai ũrĩa we, na Ngai ũtegũcenjia kana ũtekũgarũrũka. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ũyũ nĩ ũtungata mwega ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũgĩtungata niĩ nawe tũrĩ atirĩrĩri bũrũri ona tũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesu witũ mũthamaki wa athamaki. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩ harĩ harĩa tũrakinyirie, tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũtongoria harĩa raini ya 28, na tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria tondũ he harĩa tũrakinyirie na he harĩa tũkĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria, no nĩ twetagĩrĩra nginya reference iria tũkũheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha andũ mahote kũnyita na tũhote gũthoma na kũerewa. Rekei tũhoe. Ngai we wĩ Ngai wa ngai ciothe, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai cia mĩhianano, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai iria itaragia na itaiguaga, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai iria itahonanagia, we wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia, wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai iria itekĩraga mĩĩrĩ ĩno hinya, we nĩwe wĩkagĩra mĩĩrĩ ĩno hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, o na gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku, o na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mathĩna maitũ mothe, na maruo maitũ mothe, o na mĩrimũ itũ yothe nĩũmĩkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku Jesu rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, o na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ, gũtwĩhokera gũkorwo tũkiuga we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩa ngai ciothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ igũrũ rĩa ngai iria ingĩ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, we Ngai wĩ igũrũ rĩa ngai iria ingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, we wĩ igũrũ rĩa ngai iria ingĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũtoragia gĩkuũ na ũgatoria kwa ngoma. Toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ Caitani. Toria gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio igũrũ ritũ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Nginya gĩkuũ gĩa kĩroho, nginya physical death, nginya mĩtino ya barabara ĩrĩa yathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Wĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa maririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, maririkane tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũikarĩte ũthamaki-inĩ waku ũtekwenyenyio nĩ ũthamaki wa thĩ. Ũthamaki wa thĩ no wenyenyirio nĩ ũthamaki waku. Ũthamaki waku ndũinainaga, ũthamaki waku ndwenyenyagio nĩ ũndũ o na ũrĩkũ. Rĩĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrogocwo na rĩroambarara mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi, mũtugi na mũheani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Twĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ. We nĩwe Ngai ũhonagia andũ arĩa wendete. We nĩwe Ngai ũiguagĩra andũ aku na ũkameka maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Mwathani, nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku mũnene. Nĩ thengiũ nĩ ũtorania waku mũnene. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranĩtie Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Jesu mũthamaki wa athamaki, ũrotĩo na ũrokumio. Ũroneneha mũno Ngai wakwa mũthĩnjĩri mũnene wa nene, we ũtatoragio nĩ mbara na ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩithagia ngoro cia andũ ake, nĩ wega Jesu ũmenyagĩrĩra meciria maitũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwambararia mũno na tũgĩkũnenehia mũno, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe, gũtirĩ Ngai ũrĩ ũgitĩri tawe, gũtirĩ Ngai ũiguanagĩra tha tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Ũrotĩo na ũrokumio we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa athamaki rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Tũkĩruta wĩra ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrathime, rathima wĩra ũyũ Mwathani. Ũrathime nĩ tondũ nĩ waku Ngai, waramie nĩ tondũ nĩ waku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩtĩkĩrĩtie tũmenye na tũtaũkwo. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jesu mũrĩithi ũrĩ tha, Jesu mũrĩithi ũrĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani arotũririkana mũno. Nĩ njũĩ Daudi nĩ aririe akiuga thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ gweterera nĩ ndetereire o Jehova, gũkirĩrĩria nĩ ndakirĩrĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno wa gũkorwo mũndũ ũrakirĩrĩria, mũndũ ũreterera. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora comment nyingĩ mũno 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 inbox-inĩ yakwa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraririe ira, na Ngai witũ amũrathime inyuothe mũkomentete na inyuothe mwĩtĩkĩrĩte kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Thaburi 40 thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũhoro wa gũkirĩrĩria umanaga na kũrĩ Ngai, ũhoro wa gweterera umanaga na kũrĩ Ngai, na hinya wa gũtorania no Ngai atũheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na nĩ tũgwĩtĩkia na nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Thaburi 40, na Thaburi ndiũĩ yakwa ĩkũ, yaku ĩkũ andũ a Ngai? Ehe. Thaburi Thaburi 40 mũraini wa mbere ĩroiga atĩrĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Atĩ gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Kirĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ. Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Kirĩrĩria we mũrũ wa ithe witũ. Gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Kirĩrĩria, we mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, na mwana mũnyinyi. O ngirĩrĩirie tu. Ihinda nĩ ikinyu Ngai akwĩhũgũrĩre. Nake agĩkĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai arokwĩhũgũrĩra rũcinĩ rũrũ, Ngai arokwerekera rũcinĩ rũrũ, Ngai aroetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku kĩrĩa ũrarĩra. Mathaithana maku nĩ maigue, mahoya maku nĩ mathikĩrĩirio nĩ igũrũ rĩerũ, mahoya maku nĩ mamũkĩrĩtio nĩ Ngai ũrĩa we. Ũguo we mũthuri ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, we mwanake mũirĩtu wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, na wetereire andũ magũtware thibitarĩ nĩ wagire, wetereire andũ makũrĩhĩre mbirũ cia thibitarĩ nĩ kwaremire, wetereire andũ makũnyitĩrĩre na nĩ kwagire andũ mangĩkũnyitĩrĩra, rĩu Jehova nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndĩrarĩria mũthuri rũcinĩ rũrũ wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũtumia wĩ kahiga-inĩ ga gweterera, ndĩrarĩria mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi wĩ kahiga-inĩ ga gweterera. Andũ aingĩ nĩ magarũrũkaga mũndũ rĩrĩa mona nĩ kwagĩa thĩna kana nĩ kwagĩa ruo. Namba ĩrĩa nene mũno kĩndũ 99.99% nĩ ĩthengagĩra mũndũ. Na hau ũikarĩte ũkirĩrĩirie nĩ njũĩ nĩ ũtangĩkaga meciria, ũgatangĩka ngoro, ona ũkarigwo nũ wanyu ũngiuma na njĩra, ka Ngai atangĩgũtũmanĩra, mũraika wa Ngai arĩ hau mwena waku wa ũrĩo. Hinya wa Ngai ũrĩ hau mwena waku wa ũrĩo. Jesu mũthamaki wa athamaki nĩ agũcerera rũcinĩ rũrũ, na nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku, na nĩkĩo arakwĩhũgũrĩra, ona nĩ guoko arakũnyita, nĩ gũgũkĩria aragũkĩria. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi. Ngai nĩ gũkwĩhũgũrĩra arakwĩhũgũrĩra. Egũkwĩhũgũrĩra na akwerekere. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na kwerekerwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ twetereire Jehova o tũkirĩrĩirie. Twĩhũgũrĩre we mũrĩithi ũrĩ tha. Twerekere tu na wĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gĩakwa Jehova kĩigue. Nĩ tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Erekera bũrũri ũyũ Mwathani. Hũgũkĩra bũrũri ũyũ Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa andũ aku arĩa marakũhoya na ma na roho. Ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra kũigua we mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, atĩ Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire. Ndwĩthira ũguo Caitani arabanga, ndwĩthira ũguo thĩ ĩrabanga, ndwĩthira ũguo kĩrĩndĩ kĩngĩrirĩria. Ngai witũ nĩ akwĩhũgũrĩire, agakwerekera, agetĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩaku. Kĩrĩro gĩaku Ngai witũ nĩ akĩiguĩte. Mandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Rekei ndĩmwĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ atũrutĩte irima-inĩ rĩ mũũro. Ngai witũ nĩ atũrutĩte ũũru-inĩ na agatũruta waganu-inĩ ũrĩa wanatũma andũ matonyerere. Ngai witũ agatũma tume thĩinĩ wa itomboya rĩrĩ twarikagĩrĩra rũcinĩ ona mũtwe ũratigĩtie hanini gũthinĩkanio nĩ ndoro. No Ngai witũ nĩ akinyithĩtie magũrũ maitũ handũ ihiga igũrũ. Ngai witũ na akarũmia mĩkinyĩre ĩrĩa tũkinyĩte nayo. Ngai arokũririkana nĩ tondũ wa matua macio mega na marũmu ũtuĩte ma kuuga Jesu nĩ Mwathani, ma kuuga Jesu nĩ Mũthamaki wa athamaki. Ngai ũyũ arokũririkana na agũtoranĩrie mũno. Ngai witũ arotũma ũgĩe na ũira rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ arotũma ũine rwĩmbo ruotoria. Ngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ningĩ akĩhe Roho wake ũgĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire, Mbara ciothe na mageria akahotanĩra. Ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, Na ngocage rĩtwa rĩakwa tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, Nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Mbara ciothe na mageria akahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Haha nĩho ndĩrenda ithuothe tũnyitanĩre. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ, ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Mbara ciothe na mageria akahotanĩra, ngiuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi, Oigire nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga, Oigire nĩwe Oliva na ningĩ Omega, Kĩambĩrĩria ona mũico na egũtũra ũrĩ ũguo, Ĩni nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, rũu nĩ rwĩmbo ruotoria. Ndĩrarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rũrũ. Mũndũ wĩ kahiga-inĩ ga gwĩthikĩra, ũkĩra ũthiĩ ũkarute wĩra. Amka. Tiga gũtinda hau ũkĩgarũra mĩrengeti-inĩ ũkiugaga nĩ wathĩnire, nĩ warwarire. Amka uende ukafanye kazi. Ngai witũ nĩ akũririkanĩte rũcinĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Thama hau ũrĩ. Thama hau ũrĩ. Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa. Nĩwe ũkũmenya harĩa magũrũ maku makinyithĩtio. Nĩwe ũkũmenya ihiga nĩ rĩrĩkũ ũrangĩte na magũrũ maku. Ngai ũyũ aroĩtĩkĩra gũkinyithia magũrũ maitũ ihiga-inĩ rĩa koine, rĩrĩa rĩanyararirwo nĩ aki, na nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine, rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Mĩkinyũkĩrie itũ rekei ĩgocithie Jehova. Mĩkĩre itũ ya maũndũ rekei yambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. He rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gaka gakwa ũmũthĩ nĩ Ngai. Onawe kanua-inĩ gaku he rwĩmbo rwerũ rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ kau gaku. Rwĩmbo ruotorania. Ti rwĩmbo rwa gũkũhatĩrĩria, nĩ rwĩmbo ruotorania. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya gatatũ Thaburi 40 Agĩgĩĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Ũrĩa Ngai witũ egũgwĩkĩra, na ũrĩa Ngai witũ ekũnjĩkĩra, na rwĩmbo rũrĩa rũgwĩkĩrwo kanua-inĩ gakwa rwa ũgooci, ngocage Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie naruo, Andũ aingĩ rwĩmbo rũrũ rũrĩkoragwo arĩ ũira. Nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ na ũira ũthondeketwo nĩ Ngai igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ rĩrĩa marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Rekei andũ magwate kwĩhoka Jehova. Rekei kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩgwate kwĩhoka Jehova. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Ngai arokũhotanĩra wĩ kũrĩa ũrĩ. Ngai arokũririkana wĩ kũrĩa ũrĩ. Ngai ũyũ arogwĩkĩra hinya na Ngai ũyũ arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũthamaki wa thamaki arokũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Thĩinĩ wa Thaburi 118 mũraini wa 22 atĩ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩtuĩkĩte o rĩrĩa inene rĩa koine. Nĩ Daudi waririe ciugo ici no nĩ icokeretwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ akĩhe rũcori. Ngai ũyũ arotũma ũtuĩke ihiga rĩrĩ rĩa koine. Rĩrĩ rĩagaragaragio gĩthaka nĩ aki marĩagĩire kĩene no rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩgũtuĩka inene rĩa koine. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo. Ngai arotũma ũtuĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩaku. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine ũtungata-inĩ wake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Ngai arotũma nduĩke ihiga rĩa koine igũrũ rĩa ũrutani wa kiugo gĩake. Nĩgetha andũ maigue na mamenye na mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai arokwambararia mũno. Ngai aroĩtĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo rwerũ. Ngai aroĩtĩkĩra gwĩkĩra kanua gaku rwĩmbo rwa ũgooci. Rekei tũgocage Ngai witũ na rwĩmbo rũrĩa gwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩaku. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga makaruta ũira igũrũ rĩa we mũirĩtu ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ na mwana mũnyinyi. Andũ aingĩ nĩ marĩgocaga Ngai nĩ tondũ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo ruotorania thĩinĩ waku. Reke kũgĩe na rwĩmbo rwa ũgoci thĩinĩ waku, na ũtige kũũrwo nĩ hinya nĩ tondũ Jesu e hau ũrĩ. O hau ũrĩ nĩho mũrũ wa Ngai arĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonia meciria. Ngai witũ arotũhonia ngoro. Ngai witũ arotũhonia mĩĩrĩ ĩno. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rwerũ. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rwa ũtoria. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rwa ũhotani. Ngai witũ arotũma tũgĩe na rwĩmbo rũkũiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa. Ĩkĩra ũira mwerũ thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai. Nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkũgoce. Nĩgetha athuri aya makũgoce. Nĩgetha atumia na anake na airĩtu makũgoce. Ndũkanamake nĩ arĩa makũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ. Ikara wetereire Ngai. Arĩa wĩhokete nĩ matigĩte gũtuĩka mwĩhoko waku. Arĩa wenyitĩrĩire nĩ meherete nĩgetha ũgũane. No kwĩ Ngai ũgũtũma ũine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩ Ngai ũgũtũma nyine rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ĩtĩkĩra we mũthuri ũyũ, ĩtĩkĩra we mũtumia ũyũ gũtuĩka ũira igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ũira, ĩtĩkĩra gũtuĩka ũtorania mũnene, ĩtĩkĩra gũtuĩka rwĩmbo rwerũ ruotoria na rwa rũgoco gatagatĩ-inĩ ka andũ na gatagatĩ-inĩ ga kanitha wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Atĩ agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, mamenye ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai, magwate kwĩhoka Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai ũyũ arĩkũgitagĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũtukũ rĩrĩa kwĩ nduma Ngai ũyũ no arĩkũgitagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Gwatai kwĩhoka Jehova, inyuĩ mũkuona mawĩko ma Ngai witũ. Ithuĩ tũiguĩte ngumo yake, ithuĩ tũtaũkĩtwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Rekei tũtũre twĩhokete Jehova. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga gũkena-rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa eendi, o na kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Ngai ndũkanareke tũgarũke kiugo gĩaku, ndũkanareke tũikaranie na andũ arĩa eendi ona kana mĩgarũka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. We Ngai akũtoranĩrie wĩ hau ũrĩ na ũgĩe na hinya. Tiga kũmaka. Kwaya gũkorwo hihi nĩ kũhingĩrwo ũrahingĩrwo nyũmba, kwaya gũkorwo hihi nĩ thirĩ wĩnaguo ũgũteng'eretie, nĩ ũkũina rwĩmbo ruotoria. Ruta wĩra na hinya, wĩhoke Ngai na weterere Ngai. Wĩhokeke na wĩra wa Ngai, wĩhokeke na indo cia Jehova. Rekei twĩhokeke mawĩra marĩa Ngai aheanĩte, tondũ Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mwene ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mani encourage ũhoro-inĩ ũcio tũraririe ira mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mareganĩte na maũndũ maya. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ciana citũ kũhuka. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa cioneki cia ciana citũ kũhunithio. Njata ciao itirĩ hĩndĩ igũtengemanio kana ciywo nĩ mũndũ. Kwĩna, kwĩna rwĩmbo rwerũ tũkũina, kwĩna rwĩmbo ruogoci tũkũina. Andũ aingĩ mona ũguo nĩ megwĩtigĩra Jehova Ngai witũ, metigĩre Ngai ũrĩa we. Magwate o kwĩhoka Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩra ũcio ũraruta ndũkae kũũnyarara, ndũkae kũũira. Wĩra ũcio ũraruta nĩguo gũtũma wambarare, nĩguo gũtũma Ngai waku agocwo, nĩguo gũtũma Ngai waku ainĩrwo rwĩmbo, nĩguo ũgũtũma rwĩmbo ruotoria ruonekane ũtũũro-inĩ waku. Mwathani Ngai amũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũgarũrũka, ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai, ndũkae kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkae kũnyarara Ngai ũrĩa twendete, ndũkae kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkae kwaga kũigua mũgambo wa Ngai, na ndũkomie ngoro waigua mũgambo wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria nĩ kwa Ngai, gweterera nĩ kwa Ngai, na wona watorania ũndũ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Hau andũ matarenda gũkuona ũrĩ, Ngai egũka nginya hau. Hau andũ marairio ngoro nĩho, nĩ hau ũikarĩte. Ũyũ mũrũ wa Ngai ndekũirio ngoro nĩwe. Mwĩtĩkĩrie meciria-inĩ maku, mwĩtĩkĩrie ngoro-inĩ yaku, mwĩtĩkĩrie nginya muonere-inĩ waku wa maũndũ, mwĩtĩkĩrie nginya mũiguĩre-inĩ waku wa maũndũ. Ĩtĩkĩria mũrũ wa Ngai akorwo arĩ hau next to you. Ĩtĩkĩria mũrũ wa Ngai akorwo arĩ hau ũrutagĩra wĩra, hau ũhurũkagĩra. Ĩtĩkĩria Jesu witũ akorwo arĩ hau. Ĩtĩkĩria mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩria ũthamaki wa Ngai ũkorwo ũrĩ hakuhĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania nĩ waku. Hinya wa gweterera nĩ waku. Ĩtĩkĩria ũkirĩrĩrie tu. Ũkirĩrĩrie tu. Na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrethwo mũrimũ na ndũroneka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrwarĩte na nginya andũ ao magathira mwĩhoko nake. Ngai witũ nĩ arakwĩhũgũrĩra na mũrimũ ũcio nĩ gũthira ũgũthira. Nĩ kũrĩ mũndũ wohetwo nĩ nga na mĩnyororo mĩritũ. Ngai witũ nĩ arakwĩhũgũrĩra na mĩnyororo ĩyo nĩ gũthira ĩgũthira. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtwarĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ũguo nĩ gũthira ũgũthira Ngai witũ akwĩhũgũrĩra. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka. Nĩ kũrĩ mũndũ umagarĩte ũguo athiĩ nginya handũ mwetaga gĩkũyũ-inĩ karĩma ngagũa ndiũĩ kana nĩ konekanire nĩ tondũ wa ruo rũrĩa aragerera thĩinĩ wa ruo akoimĩra o ũguo atoĩ na kũrĩa arathiĩ akoimĩra o ũguo atoĩ na kũrĩa arorete akoimĩra o ũguo atoĩ na kũrĩa agakuĩra kana kũrĩa agakinya rũgendo-inĩ rũu ũrĩ rwa ruo Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanĩtio nĩ mũthuri na ciana ciake kana mũthuri agathinĩkanio nĩ mũtumia na ciana ciake Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanagio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra tiga kĩeha nĩ ũkũina rwĩmbo rwa ũtoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũina rwĩmbo rwa ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarendeka wĩna roho wa rejection ona waragia andũ makarigwo nĩ atĩa ũroiga Jehova Ngai nĩ aragũthambia na thakame ya mũriũ Jesu Kristo na nĩ arakwĩhũgũrĩra ũgũthera ũthere biũ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthinĩkanĩtio na njĩra ya gũtunywo indo ciake. Jehova Ngai nĩ arakwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai ndegũgũtiganĩria. Ũyũ Ngai ndegũgũtiganĩria. Ngai arokũrangĩra mũno. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Tigai gũkua Ngai na itherũ. Niĩ ndikuaga Ngai na itherũ. Nĩ kũrĩ ona andũ mananguhĩrĩria mũno magakua Ngai na itherũ. Ndanona Ngai akĩmathengia na akamatwara kũndũ kũraihu mũno. Ihinda rĩtarĩ rĩa kũrĩa na rĩa kũnyua, ndũkarĩtue nĩ rĩa kũrĩa na rĩa kũnyua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ngai ahotanĩre meciria maku ũrĩ o hau ũrĩ. Ngai ahotanĩre ngoro yaku. Ngai ahotanĩre mwĩrĩ ũyũ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Na ndũkorwo nĩ hinya kana ũrwo nĩ thayũ. We mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ, we mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, etererai Jehova. Gũkirĩrĩria gũkũ, gweterera gũkũ nĩkuo gũgũtũma Jehova Ngai witũ amwĩhũgũrĩre, akwerekere na etĩkĩre kũigua kĩrĩro gĩaku. Ngai ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mũthuri ũyũ. Ngai ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ. Ngai ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro kĩa mwanake ũyũ na kĩa mũirĩtu ũyũ na kĩa mwana mũnyinyi. Nĩ kũrĩ ciana iraherithio, we ũraherithia mwana wa ndigwa hau ũrĩ, tondũ nyina nĩ akuire na ithe nĩ akuire. Kĩrĩro kĩa mwana ũcio nĩ gĩgũkinyĩra Ngai. Kĩrĩro kĩa mwana ũcio nĩ gĩgũkinyĩra Jehova. We ũraherithia mũndũ ũcio tondũ ndangĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, e mũthĩni wa Ngai. Jehova Ngai nĩ ekwĩhũgũrĩra mũthĩni ũcio. Jehova Ngai nĩ ekwĩhũgũrĩra mwana ũcio e wa ndigwa, mũtumia ũcio wa ndigwa ũcio ũrarĩrio ũtukũ na mũthenya, tondũ mũrũ wa nyũkwa nĩ akuire, na rĩu wonaga mũtumia ũcio angĩthenga hau no ũgae mũgũnda mũnene. O nawe no ũgakua no ũtige, mũgũnda ũcio ndũrĩ kũndũ gũgũtwara. Nyũmba ĩyo ĩrerirĩria ya mũrũ wa nyũkwa ndĩrĩ kũndũ ndũrĩ ũndũ ĩgũgwĩkĩra. We mũtumia ũyũ ũrakirĩrĩria, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mwana ũyũ ũrarĩra, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mũthuri ũyũ ũracakaya, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. We mũthuri ũyũ ũgereirio ruo-inĩ rwa mĩthemba mĩingĩ, kĩrĩro gĩaku nĩ kĩigue nĩ Mwathani. Ngai aromũririkana na Ngai aromũtoranĩria. Ngai aromwĩhũgũrĩra. Ngai aromwerekera rũcinĩ rũrũ. Ngai arotũma hinya wake wonekane igũrũ rĩanyu. Kĩrĩndĩ kĩroruta ũira. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai ũrĩa akũhotanĩire naguo. Mwathani ũyũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ ndenda nduma na ndenda ũhinga. Ngai ũyũ ndarutaga wĩra na andũ arĩa ara. Ngai ndendete wara, wara nĩ wa mũcukani. Ngai ndendete arogi na ndendete ũrogi. Ũguo wakorwo wĩ mũrogi na wĩna ũrogi nĩ thĩna waku, we ndiũ utakufa uache wengine. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndendaga itherũ. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtoranĩria. Ngai ũyũ arondirikana na arondoranĩria. Ngai ũyũ arotuĩka mũtheru meciria-inĩ makwa. Arotuĩka mũtheru meciria-inĩ maku. Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngai arotuĩka mũtheru mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai ũyũ arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ wakwa. Ngai arotuĩka mwĩhokeku ũtũũro-inĩ waku. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kwaga thayũ wĩra-inĩ wa Ngai. Menyai mbara nĩ ya mũthenya, mũguĩ ndũikĩkaga ũtukũ. Ngai arotũteithia, arotũgitĩra mĩguĩ yothe ĩrathagathagwo gũikio. Mĩguĩ yothe ĩrathagathaga gũikio kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, na kũrĩ ciana cia ngenge. Kĩrĩa gĩ kĩao kĩharĩrĩirie kũiywo gĩtikũiyĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũrĩ igũrũ rĩaku. Hinya wa kwĩhokeka ũrĩ igũrũ rĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkage thayũ na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Cokia ndawa icio ũgũkuĩte ũkanyue nĩgetha ũkue. Na kana ũcirehe kanitha-inĩ njatha-inĩ. Rehe mũkwa ũcio ũgũkuĩte atĩ ũthiĩ ũkeite. Ũka naguo kanitha-inĩ tũhoe. Tũkanie roho wa kwenda kwĩruta muoyo. Tũkanie roho wa kwenda kwĩnina tondũ ti witũ. Roho wa kwĩyũraga ti witũ, ti wa kĩgongona gĩkĩ. Roho wa kwĩyũraga ndũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtikwĩyũraga ithuĩ ta Ahithofeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. We ũreciria kũgera mũrũ wa nyũkwa ngero kana mũrataguo ngero nĩ tondũ wa ũrĩa mũhĩtanĩtie, horera na ũharũrũkie marakara macio. Jehova Ngai nĩ akwĩhũgũrĩire akũhonokie. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenye na gĩtaũkwo nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha. Nĩ Ngai ũrĩ ũhoti ũkũririkanĩte. Rekei tũrahe mawĩko ma Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Tũrahe mawĩko ma Ngai witũ tondũ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inyuĩ mũthurĩtwo na inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩhokei Ngai. Inyuĩ mũratumũra tũnua twanyu mũkoiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ Mũhonokia, menyerera kiugo kĩu. Menyerera ũhonokio ũcio. Ti ũhonokio wa kanitha wanyu, ti ũhonokio wa pastor wanyu, nĩ ũhonokio waku. Ti ũhonokio wa archbishop waku, nĩ ũhonokio waku ũcio. Ũmenyerere. Andũ aitũ menyererai ũhonokio nĩ thahabu mahinda marĩa tũrĩ. Menyererai ũhonokio ũkĩrĩte gold. Menyererai ũhonokio ũkĩrĩte thahabu na betha. Menyererai ũhonokio ũkĩrĩte mĩgũnda ĩno ĩratunyanwo mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga mũndũ eyombothagĩra indo ciake na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Tigai kũmakio nĩ arĩa mareyonganĩria indo. Wĩna thahabu ĩtaroneka na ĩgũtũũra tene na tene na nĩyo ũhonokio. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mũikarĩte kahiga-inĩ ka wetereri, Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Jehova Ngai nĩ ekũmwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru na ndenda itherũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ciĩranĩro cia Ngai ũyũ nĩ cia ĩĩ na amina na ndacenjagia kana akagarũrũka. Na tũrathomire kiugo mũthenya wa ira. Haleluya. Ngai ũyũ ndangĩgarũrũka. Tiga kũrwo nĩ hinya. We mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrathiĩ gwetha ndawa cia kũnyua nĩgetha ũkue, ũka tũnyue Mwathani witũ Jesu Kristo ũtũũre muoyo. Rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩakũrĩragia, rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩagũtangaga, rũciũ ũkeyũria nĩkĩ gĩatũmĩte wĩcirie kwĩyũraga. Last year Ngai nĩ atũteithirie na nĩ andeithirie mũno. Nĩ kwaria rĩngĩ tũtaragia. Nĩ ndoire ndawa cia andũ difference, andũ ta mũgwanja. Makũrĩte makatua matua ma gũkua na manyue. Na frustration ĩrĩa ĩ ihiko-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ruo rũrĩa rũrĩ ihiko-inĩ andũ nĩ mareyũraga na makeruta muoyo. Ngai aromũteithia, Ngai aromũhotanĩra, Ngai arohotana riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku. Ngai ũyũ ndarĩ ona kĩndũ gĩaku ona kĩ ekũreka kĩũre, ona rũcuĩrĩ rwa mũtwe, tondũ nĩwe wĩhokete na nĩwe wetereire. Twarũga mwaka mweri igĩrĩ kwĩ mũtumia wokire na nĩ mũtumia mũkũrũ. Nĩ mũtumia mũkũrũ tondũ mũndũ anagĩkinyia mĩaka 58 nĩ mũkũrũ, 56, 50 hau ũguo. No araigua akĩenda kwĩruta muoyo, aikĩirio roho wa kwĩnina, aikĩirio roho wa kwĩnyarara. Na twahoya nake Ngai akĩmũhonokia, Ngai agĩka ũndũ mũnene, Ngai akĩmũkũra. Ona ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ ndigagwo ndamuonete kũ, nĩ ũrĩa athakarĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Ruo rũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ageragĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ona nĩ angĩatiganĩrie wabici icio cia ũthamaki. Nĩ angĩatiganĩrie nyũmba ĩyo ya ũthamaki. No tondũ nĩ eranĩirwo kĩĩranĩro nĩ Jehova Jire atĩ ndĩgathengio tawa, Ngai witũ akĩmũhe ũkirĩrĩria. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra, akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku mũthuri, Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku mũtumia. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro. Ngai nĩ akũrute irima-inĩ rĩu rĩa kwĩyũraga. Ngai nĩ akũrute irima-inĩ rĩu rĩa kũũragana nĩgetha woe indo icio ũrenda. Ngai nĩ akũrute tondũ nĩ irima rĩa mũũro. Nĩ irima rĩ mũũro. Ngai nĩ akũrute thĩinĩ wa itomboya rĩu kũu mũtoro-inĩ. Ngai ũyũ arokinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia, agĩkĩmĩrũmia. Ngai arorũmia mũkinyĩre ũrĩa ũkinyĩte ihiga. Ngai arogũtigithũkania na roho wothe wa ũiru ũrĩa ũiguagĩrwo, na ndũkanamake nĩ ũiru ũcio ũiguagĩrwo nĩ mũiru waku, ti kana nĩ mũrataguo, kana nĩ mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa. Ũiru ũcio nĩ ũratũma ũingĩre magũrũ-inĩ, maru-inĩ mũno, ũturĩrie Ngai ũyũ maru ũmwĩre nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda Ngai atũhe rĩa gwĩkĩrana hinya, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ. Elija akĩrwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Ahibirania 13 mũraini wa 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo atũũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ ona nginya tene na tene. Ũyũ Jesu witũ ndagarũrũkaga. Ahibirania 13 mũraini wa 8. Hebrews chapter number 13 verse 8. Jesu Kristo ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake atũũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ ona nginya tene na tene. Ũyũ Ngai witũ ndagarũrũkaga. Ũyũ Ngai witũ ndacenjagia. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Ĩtĩkiai Ngai mũtigane na mathĩna. Ĩtĩkiai mwene ũhoti. Ĩtĩkiai mwene hinya. Ũyũ Jesu ndagarũrũkaga. Arata nĩ makũgarũrũkaga rũcinĩ. Mũrata nĩ akũgarũrũkaga na ũrĩa ng'ũũrũ. Mũrata nĩ akũgarũrũkaga ona angĩheo mbeca akũnine no akũrage. Arata aingĩ nĩ oragani. Bwana asifiwe sana. Arata aingĩ nĩo mangĩgwĩkĩrĩra maĩ ta maya thumu kana ndawa. Ũkue ũthire tondũ aingĩ makoragwo makĩbario mbeca. Na arata a gĩthemba kĩu Ngai ũrondigithũkania nao. Arata mekũbario indo, arata mekũbario ũtonga gũkĩra kiugo gĩaku, Ngai ndigithũkania nao. Ngai arogũtigithũkania na arata a gĩthemba gĩkĩ. Ngai arogũtigithũkania. He rwĩmbo rwainirwo nĩ Monikeri, atĩ Ngai njehereria arata a gĩthemba gĩkĩ. Kaĩ ũtoĩ ũcio mwendaine nake na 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 ũcio wĩciragia ne na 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 na. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai arogwĩkĩra hinya. Ndĩretĩkia nĩ ũgũtoria tondũ nĩ waigua. He mbara yaku ĩrabatara ũrũe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia, akiuga atĩrĩ, Arahũka, ũrĩe irio, nĩ gũkorũo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩ rũgũkũnenehera mũno. Arahũkai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtinda mũnyitĩte kĩeha. Rekiai kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Agĩkĩarahũka, akĩrĩa o na akĩnyua. Nake agĩthiĩ na hinya wa irio icio aarĩire matukũ 40, mũthenya na ũtukũ, agĩgĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩĩtagwo Horebu. Na nĩ tũgũthoma ũhoro wa irĩma ici, tondũ he irĩma mũingĩraga cikoragwo na ndutu, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na ngũha, he irĩma mũingĩraga ikoragwo na mathĩna macio, ũkamainũkia gwaku mũciĩ. We ũgeciria tondũ gĩetwo Horebu, na Ngai nĩ aririe na kanua ka mũnabii ũgwĩtwo Elijah, ũgeciria tondũ gĩetwo Horebu nĩ kĩrĩma gĩtheru, ũgeciria tondũ gĩtwo Theophilus nĩ kĩrĩma gĩtheru. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkĩrai ariũ na arĩ ithe witũ, ũkĩrai mwarahũke mwĩribaribe. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ngwĩciria nĩ ũraigua na nĩ ũranyita. Hinya wa gũtorania wĩ igũrũ rĩaku, tondũ nĩwe ũrerwo ũrĩe irio, ũkĩra ũrĩe irio. Elija, Elija, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rĩu nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Arahũkai aria mwathani, arahũkai mathanwa ma wĩra wa Ngai, arahũkai atirĩrĩri bũrũri, tigai kĩeha, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũyũ nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno, atĩ ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa, ndũkanarũme. Na andũ aingĩ mendete kuma ndegwa thutha, andũ aingĩ mendete kuma andũ thutha ti Ngai. Uma Ngai thutha, tigana na kĩrĩndĩ. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndiũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Haleluya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo. Nĩ atũmwo a maheni. Haleluya! Atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩrangenia mũno. Nĩ ihinda rĩakwa ndĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ anjerekere. Niĩ njũĩ nĩ ihinda rĩakwa. Ndĩretĩkia nĩ ihinda rĩaku. Wĩhũgũrĩrwo nĩ Ngai na akwerekere. Ngai ũyũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua kĩrĩro gĩakwa. Ngai ũyũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua mathaithana makwa. Ngai ũyũ nĩ etĩkĩrĩte kũigua mahoya makwa. Onawe uge ũguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũtumia ũmwe wamoreirwo nyũmba last year akĩingatwo kwa mũthuri. Na athuri nĩ muonagio ũndũ ũhoro rĩmwe. Na tondũ nĩ twarĩtie nake na nĩ twahoete nake, akĩnjĩra ndorire nyũmba ĩyo ũguo ĩkĩmomorwo, tondũ nĩ niĩ ndakĩte cia gũkomborithia ngĩingatwo kũu, na batha-inĩ nĩ oigĩte ndikanaingatwo kũu, no tondũ matha-inĩ ndaranyenda, ndũkamake nĩ kũmenwo nĩ matha-inĩ nake no kũhika ahikĩte kũu, ndagakũgie, ndagatũme ũkue nĩ blood pressure, kana ũkue nĩ cukari. Ũcio ũkũmenaga matha-inĩ nake no kũhika ahikĩte kũu. Ti atĩ aciarĩtwo kũu ahikĩte. Enyitire mũtwe ũguo mũtumia ũcio okaga njatha-inĩ akĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ngoro ĩno nĩ yomĩrĩirio na nĩ yekĩrĩtwo hinya. Nĩ nderĩtwo nyũmba icio no igũthario, ũcio mũthuri no egũtharia nyũmba icio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mwaka ũyũ mwarĩ wa ithe witũ, ndũkamake nĩ kũingatwo na twana twaku. Ngai andeheire we wĩ handũ haraihu mũno tũtangĩgũkinyĩra tondũ nĩ Ngai. Na hoyaga Ngai ũiguaga. Njaragia na Ngai ũthikagĩrĩria. Na niĩ ndungataga mũndũ wothe ũnyendete. Ndungataga Ngai ũyũ tondũ nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ anyendete. Atĩ nĩ ngũkwambatĩria handũ nyũmba ciarĩ njake single room ta twendi nyingĩ cikĩmomorwo atĩ nĩgetha ũingatwo kũndũ kũu wehere. Na wĩna ciana cia kũndũ kũu ciana ta ithano. Oigire kaba kaba ndĩmũtigĩre nyũmba icio mũrĩhagie. Akĩrwo ca tũtirenda. Akiuga nĩ nderĩtwo. Ndĩrathikĩrĩria mũgambo wa ndungata yaku Ngai. Ndũkaũconore. Kĩi ndĩmwĩrie gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta andũ arĩa makenagĩra mbara cia mĩciĩ nĩ mũhĩtagia mũno. Andũ arĩa mũkenagĩra mbara cia mĩciĩ ciana nĩcio iumiaga nĩ mũhĩtagia. Andũ arĩa macokagĩra ngũĩ mũrotoma na mũharagane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na macungagĩra ngũĩ na makainũka kwao. Angĩ nĩ macingo batha na angĩ nĩ macingo matha. Mũtumia ũcio enyitire matũ. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnguũrĩria ũhoro wa mũtumia ũcio. Na harĩa arĩ ngamũhitha na thakame theru ya gatũrũme. Noguo ndakwĩrire ũconorithie, ũconorithie nginya macembe marĩa maharaganirie nyũmba icio, ũmaconorithie tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai gũtangĩka, tigai gwĩtanga. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai wĩ muoyo. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake e muoyo. Ngai ũyũ ndakuĩte nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Ũyũ Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Ũyũ Ngai nĩ egũkwerekera rũcinĩ rũrũ. Ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai nĩ egũkwerekera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũgitĩra na akũmenyerere kũrĩ thũ cia mĩthemba yothe. Iria ingĩũnũha indo ciaku ona iria ingĩkũnũha, Ngai akũgitagĩre na angitĩre mũno mwathani ũyũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo mũndũ ũmwe wakwa wa hakuhĩ atĩ akuĩte kahiũ ga kĩbindo arathiĩ agĩthecaga kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩndirikana nĩ twaũceire mũno na Reverend Rachel. Ngĩmwĩra nĩ wona ng'ania ahana ahana, nĩ wona ng'ania ahana ahana, nĩ wona mũtumia ng'ania ahana ahana. Nĩ na kahiũ kahiũ kogĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ Ngai atũhithaga ndundu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanamakio nĩ andũ a kwarĩrĩra ũhoro waku wĩ mwega kana wĩ mũru, wacha waongee. Thiĩ na mbere na gũturia maru wĩtane igũrũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, eterera Jehova agĩkwĩhũgũrĩra. Na ndũkanaikare handũ ũrenda kũganwo nĩ andũ. Niĩ kwanja rĩmwe nĩ thogothanagia deliberately ngathogothania nĩgetha muone ũru wa kuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanorie andũ maroiga atĩa. Ĩyo nĩ vocabulary ndiendaga kũmĩigua matũ-inĩ makwa. Atĩ andũ mekuga atĩa rĩu? Ũũ. Tiga kũmaka, ũkĩra. Ũkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ira ndĩraririe na atumia erĩ matunyĩtwo nyũmba. Ira rĩrĩ rĩa ira rĩrĩ rĩa ĩkate nĩ kambuni igĩrĩ cia kwendia nyũmba. Na ũmwe nĩ ndamwĩrĩte, ũmwe ndiamwĩrĩte, no ũmwe nĩ ndamwĩrĩte nĩ ũgũcaya, nĩ ũgũcaya mwarĩ wa ithe witũ. Akĩnjĩra ĩhĩ acio nĩ ega tũthire kwa wakiri. Ngĩmwĩra ona wakiri amwe ao ti ahonoku. Jehova Ngai aromũririkana. Nĩ mũhatĩrĩirio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ egũkwĩhũgũrĩra. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku. Nawe menya harĩa ũrũgamĩtie magũrũ maku. Ũrũgamĩte na kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩho ũkinyithĩtie nyarĩrĩ ciaku? Tondũ kĩgongona nakĩo nĩ ihiga. Kĩgongona nĩ ihiga. Hau ũkinyithĩtie nyarĩrĩ ciaku, hakorwo Ngai ahoerwo ho nĩ aiguagwo, onawe nĩ ũkũiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ĩno yomĩrĩria. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ĩno waiguĩrĩra tha. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngoro ĩno wahonokia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara mũno. We wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩhianano yothe. We wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Tũhonokie Mwathani nĩ tũgwetereire, na wĩtĩkĩre magũrũ maitũ maya makinyangĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, ũringwo nĩ tha cia kĩgongona. Wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana cia ngenge. Wĩgocithie kũrĩ aya mathinĩkanĩtio magathinĩkana makaga mwĩhoko. Jehova matiire wega. Wĩgocithie kũrĩ aya maraingatwo mĩciĩ yao. Jehova tuĩka Ngai wao. Wĩgocithie kũrĩ aya mathirĩte mwĩhoko, mareciria nginya kwĩruta muoyo. Ndĩmatigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma kwĩruta muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ona wĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũtwarĩirie na ũgatwĩra ũhoro wa njata cia ciana citũ ciĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ nĩ ũiguĩte kĩrĩro na nĩ ũiguĩte gũthaithana gwitũ, ĩtĩkĩra tu Ngai kwĩhũgũrĩra rũciaro rwitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kwĩhũgũrĩra anake aitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa ma kwĩhũgũrĩra airĩtu aitũ. Ĩtĩkĩra tu kũmehũgũrĩra Jehova. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ rũciaro rwitũ. Maiguĩrĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Maiguĩrĩre tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. We Ngai ĩtĩkĩra kwerekera anake aya. Ĩtĩkĩra kwerekera airĩtu aya Mũrungu ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ abangĩre maũndũ moru. Nĩ abangĩre mũthiro wao. No makenetio ta ngũkũ ĩgĩikĩrio mbembe. Na ta ũrĩa ngũkũ yonaga ũũru ĩkahitha njui nguruĩ-inĩ ya mathagu macio mayo, Ngai tũhithĩre rũciaro rũrũ, nĩ rwĩhĩtĩre nĩgetha rũhukio rũninwo. Na no rũrĩrĩ rũrũ rwa Mũgĩkũyũ rwĩhĩtĩirwo rũninwo. Jehova, ũũgĩ ũrekereirie kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Teithia andũ aya no mahe ũgĩ kũrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa kĩrĩko kĩrĩ na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mateithie kũmomora magongona mothe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Arĩa ũthurĩte ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ũthurĩte, na arĩa wamũrĩte ithenya-inĩ rĩa kũmomora magongona maya nĩ ũthurĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ nĩ aku, wĩgocithie nao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rwitũ, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa wĩhokeku, nĩ ũgwĩkĩra kanua gaitũ rwĩmbo rwa ũgoci na rwa ũtoria. Andũ nĩ mekũgĩa na ũira igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Andũ nĩ mekũgwata gũkwĩhoka na magwĩtigĩre mũno nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ĩĩ nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ twagwĩtigĩra mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, ũthamaki wa nduma ndũrĩ watorania. Ũthamaki waku nĩguo ũtũũraga tene na tene. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ageri ngero, Tũtigithũkanie na andũ arĩa matũbangagĩra ũũru na magatũthugundĩra ũũru. Jehova Ngai tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha. Iguĩrĩra andũ aku tha Ngai. Tũnyite guoko arĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju. Nĩ gũgũtũhonokia ruo-inĩ rũrũ. Guoko gwaku nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Nĩ gũgũtũhonokia mĩtego-inĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha harĩ we Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Rekei tũheo rwĩmbo, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, nĩgetha tũrũthikĩrĩrie wega. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, Waiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Lucy. Hallelujah. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Danieli, tũthome raini igĩrĩ, ithatũ iria Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere. Riuma ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, rĩa kwambararia Ngai witũ na rĩa kũmũnenehia, na ũndũ ũcio ũgatĩĩrwo Ngai mũno na ũkambararĩrio Ngai mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4, ta reke tũingĩre harĩa kamũraini ka 27 nĩgetha ũririkane harĩa tũrakinyĩtie, na tũthome 28 na 29 ũigue ũhoro. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu. Na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Athamaki na anene arĩa marĩ kuo matirĩ na tha cia mũthĩni thĩ yothe. Thĩ yothe gũtirĩ athamaki mena tha cia athĩni. Na nĩ ũrona haha Nebukadinesaru arerwo ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa maherithagia athĩni ake. Na nĩ twĩrĩgĩte gũthoma ũhoro wa ngĩa, ndiũĩ kana no ũndirikanie harĩa twathomire ũhoro wa ngĩa cia Ngai. Danieli akĩerekeria ũhoro ũyũ kũrĩ mũthamaki, akĩmwĩra korwo ũtarani ũyũ wetĩkĩrĩka nĩwe, we mũthamaki witũ, no ũthiĩ kũraihu, atĩ wega waku no ũtigane na waganu, wega waku no ũtigane na waganu, na mehia maku ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, na ũtigane na waganu waku, Ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgaacĩire. Andũ arĩa marĩ wathani-inĩ na arĩa marĩ mawabici, o na arĩa marĩ na makambuni na arĩa mandĩkanaga, tiganai na waganu na mũiguĩrĩre athĩni tha. Mũtige kũhatĩrĩria athĩni a Ngai. Hihi kĩganda kĩu gĩaku no gĩkũre na no wongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Athamaki arĩa marĩ ũthamaki-inĩ, iguĩrai athĩni a Ngai tha. Iguĩrai kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Tigai gũikara mũgĩkĩmakagia mũgĩkĩhahũraga tondũ mwĩna hinya na ũhoti. Tigai gũkĩguoyohia. Roho wa guoya ũrocoka kwanyu mĩciĩ. Mũrĩteng'eragio nginya nĩ nyenje cia kwanyu nyũmba ikamũhahũra, ikamũguoyohia. Nĩ gũthĩnia thĩnia Ngai. Mũrĩagithagio toro nĩ nyenje na mbĩa cia kwanyu mĩciĩ. Ũguo nĩguo ndamwĩra. Tondũ nĩ mũnyarirĩte athĩni a Ngai meciria. Nĩ mũnyarirĩte athĩni a Ngai ngoro. Danieli akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru. Akĩmwĩra wenda kuongerereka maũndũ-inĩ, iguĩra athĩni a Ngai tha. Wenda kũgacĩra ũthamaki-inĩ ũyũ waku, iguĩra athĩni a Ngai tha. Nĩkĩ woria athĩni a Ngai? Wamoria kĩ na matiragirio thamake? Wamanyarira nĩkĩ we mũthamaki Nebukadinezaru? Ũkaru ũcio waku wothe na hinya ũcio waku wothe wona ũkwĩruta mathata na mũthĩni wa Ngai. Mũndũ ũtakinyĩtie thumuni mũhuko. Na we wĩna billions and billions of money. No no kũgia mũthĩni wa Ngai. Ngai mwene kiugo gĩkĩ aronyarara. Andũ arĩa othe manyararaga athĩni a Ngai. Arwagĩra kĩene ũtonga wao. Ũtonga wanyu ũrwagĩrwo kĩene. Na kiugo gĩkĩ gĩthereme mũno rĩera-inĩ. Gĩkĩhithe kana gĩtarĩ kĩhithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Danieli akĩarĩria mũthamaki akĩmwĩra, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgaacĩire. Athĩni matiraiguĩrĩrwo tha, no kwĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra athĩni tha. Na athĩni aya mahutagia ngoro ya Ngai. Mũthĩni ũyũ ahutagia ngoro ya Ngai. Na mũthĩni ũyũ nĩwe watũmire Jesu Kristo oke mũhuro wa riũa. Tondũ nĩ gũkaya makaire makĩra Ngai ithuĩ tũtirĩ na ndũrũme ya kũruta igongona. Ithuĩ tũtirĩ na ndũrũme. Ngai akĩmenya egũtũma ndũrũme yake. Oke akũũre athĩni ũkombo-inĩ wa kwagaga kũruta magongona. To matirĩ na ndũrũme. Matiarĩ kĩndũ. Aya athĩni marũagĩrĩrwo nĩ Ngai ũguo, memenyerere. Aya athĩni marũagĩrĩrwo nĩ Ngai ũguo, maithori mao menya nĩ ũrogi harĩ inyuĩ, nginya harĩ wabici icio cianyu, nginya harĩ mĩciĩ yanyu, nginya rungu rwa ũrĩrĩ. Maithori ma mũthĩni nĩ ũrogi, nginya metha-inĩ yaku ĩrĩa ũrarĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maithori ma mũthĩni ona wĩ bafu ũgĩthamba, menyaga maithori maya nĩ makinyagĩra Ngai na nĩ ũrogi harĩ we. Ũrĩthambaga na ũkehaka maguta na ndũrarura, na ũrethamba na maĩ moimĩte na igũrũ na mĩena na mĩena na mangĩ moimĩte na rungu, nĩ thĩna waku. Ni heri uambiwe ukweli. Mũthĩni nĩ aheo kanya gake, nĩ aheo ihinda rĩake. Danieli akĩarĩria mũthamaki Nebukadinesaru nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ aromũrathima, Ngai aromũririkana, Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Inyuĩ mwamũrĩtwo, Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Thaburi 140 nĩ tũthomete na nĩ twanathoma mũraini wa 12. Nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa athĩnie nĩ Jehova ũtuaga cira wao, nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai ũyũ ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Danieli akĩgeria gũthaitha Nebukadinesaru, mũthamaki witũ, Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto gĩa thĩni. Ngai nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Ngai aromũririkana. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa. Tirĩra kĩhoto gĩakwa na kĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tirĩra kĩhoto gĩa kĩgongona gĩkĩ. Rũĩrĩra wĩra waku. Bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku. Kĩhoto kĩa ngĩa nĩ kĩagĩirwo kĩene. We ũthikagĩrĩria maithori ma mũthĩni, ũkarekereria ndũrũme ya igongona, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũtatiganagĩria maithori ma andũ arĩa athĩnĩku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Mũciri wa Mwangi, na ndĩmũtige moko-inĩ 3 4 6 4 Ngai wa muoyo arokũrathima.